Thiranga ĩno nĩyo igĩte aciari a itũra rĩrĩ rĩa Kĩrĩrĩ na kĩeha, kuona rĩrĩa ciana ciao ciumagara gũthiĩ cukuru ngoro ciao citihoreraga tondũ matiũĩ kana nĩ igũcoka na thayũ, kuona kwanagwo ciana thiranga-inĩ ĩno. Tarĩu he hĩndĩ mbura ĩraurĩte kana karokĩte haha karagwa haha, na aciari ako mokire haha na majirani agĩũka makĩgucia mwana ũcio na mũkwa. Rĩu nĩkĩo tũrenda ndemu ĩno tũthikĩrwo tondũ nĩageretie gũtũmĩrwo marũa nĩ hendi witũ nĩgetha thike ndemu akaiga ndarĩ mbia na cibũ. Ciana 4 kuma thukuru-inĩ wa Kĩrĩrĩ nĩ ihonokete gĩkuũ ciarera, kuona cianageria gũthambĩra no igakwama, gũkũ na wangĩ magĩthakĩra hakuhĩ na irima rĩrĩ, ũndũ ũrĩa mangĩgwa na gũikara hatĩka-inĩ. Tuthiaga harĩa ngĩti-inĩ tũkagĩra twana rĩrĩa mbura yurĩte, tũkagĩra twana tũgagĩtũinũkia. Athuri aitũ mauma kũrĩa marĩa arebitha thitarĩ rĩngĩ no moke maikanie gũkũ mahĩtanĩrie barabara maikanie gũkũ. Rĩu marauga nĩ mageretie kwaranĩria na atongoria ao nĩguo mathikĩrwo irima rĩrĩ, ningĩ makorwo makĩrirĩrwo nũgũ iria iramathũkĩria irio ciao, no matirĩ marateithĩka. Kwanja meho matigagwo mathuri mau ona gũkũra nĩ megũkũhũra. Rĩu ona ũgĩthiĩ kũrĩ morathiĩ rĩngĩ wĩna mũrigo waku hau ndũgatunywo. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kĩrĩrĩ makoragwo hatĩka-inĩ ya kwarĩrwo nĩ riũa inene, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra ng'aragu, na nĩkĩo thirikari yamenjeire thiranga cia kũiga maĩ rĩrĩa kwaura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrĩrĩ, Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.